Gwĩka ũguo nĩgetha tũcemanie na tũkorwo tũkĩaranĩria na atongoria a ikĩro itiganĩte. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria na atongoria a gĩsiasa, nĩ njũĩ no tũrĩkorwo na kanya twarie na atongoria a maũndũ megiĩ biacara. No mũthenya wa ũmũthĩ twĩna kanya ka mwanya mũno na gĩtĩo tũgakorwo twĩnakĩo mũthenya ũyũ nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ tũkũigua kuma kwĩrĩ andũ arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki nĩ kanitha na tũigue mũgambo wa kanitha. Maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, kũrĩ andũ makoretwo makiuga he maũndũ matarathiĩ wega, arĩa angĩ makoiga maũndũ nĩ marathiĩ wega. Warora bũrũri harĩa tũrĩ, twĩ magomano-inĩ ma njĩra harĩa maũndũ mangĩ mangĩaga kũrorwo no makorwo magĩgĩthũka. Nĩkĩo tũrenda gũkorwo tũkĩaria na atongoria matiganĩte nĩgetha twĩyũrie kĩũria gĩkĩ gĩa bata mũno, twĩ hata bũrũri, nĩ ha tũrorete, na hihi angĩkorwo twĩ thĩna-inĩ tũngĩkorwo tũkiuma thĩna-inĩ ũyũ atĩa. O toguo ndauga, mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe kuma Hurlingham, twĩ thĩinĩ wa handũ hetagwo Jumia Place. Tũkĩte gũcemania na General Secretary wa mũngano wa makanitha wa NCCK etagwo Reverend Canon Chris Kinyanjui. Neno nĩ tabarĩra ya gũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya Kameme FM o ũndũ ũmwe kũgerera Kameme TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Koguo thiĩ na mbere na gũtũikĩria ndũmĩrĩri, ũrie kĩũria gĩaku, uge kaũndũ karĩa ũngĩenda kũgweta. Namba citũ nĩ ũgũciona ciandĩkĩtwo gĩcicio-inĩ gĩaku gĩa TV. Reverend Canon, mbere mbere nĩ ndakena gũkorwo nawe rũcinĩ rũrũ, na no nyende wambe ũgeithie athikĩrĩria aitũ, ũgeithie eroreri aitũ na ũkĩmanyite ũgeni, tondũ onawe no ũgĩtũnyitĩte ũgeni kũndũ gũkũ. Ĩĩ, thengiũ mũno Gatonye nĩ ũndũ wa gũka gũkũ NCCK nĩgetha tũhote kwaranĩria na andũ aitũ, nĩgetha tũmenye harĩa bũrũri ũkinyĩte na ũrĩa tũngĩrehe thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ twanyita Kameme ũgeni gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana, thank you, nĩ twatĩĩka. Actually twana tũtambĩtie maũndũ ma bũrũri, twambĩrĩirie na mũngano wa makanitha wa NCCK. Nĩ njũĩ andũ nĩ matũire moĩ NCCK, no rĩu no twende kũigua kuma kũrĩ we straight. NCCK mũrĩa mwambĩrĩirie ha, itanya rĩa NCCK rĩkoragwo rĩ rĩrĩkũ? Yes. Itanya rĩa NCCK nĩ atĩ nĩ gũcokanĩrĩria makanitha na kũrehe ũrũmwe wa makanitha. Kwĩ 1908 andũ arĩa mahunjagia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Kenya nĩ macemanirie Kaimosi na makĩũrania atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩrehe ũrũmwe hamwe, tondũ nĩ gwakoragwo kwĩna mission ya Scotland, arĩa angĩ nĩ Anglicans, arĩa angĩ nĩ AIM kana AIC, magakorwo nĩ marathiĩ o gĩcagi kĩmwe gũthiĩ kũhunjia kuo. Makĩũrania atĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩhota kũnyitanĩra nĩgetha handũ ha gũthiaga o gĩcagi kĩmwe andũ othe rĩ, tũhote gwĩka atĩa? Gũthiĩ icagi ciothe cia Kenya. Na nĩguo macokire 1913 magĩcemania magĩthondeka alliance. Mendaga gũthondeka federation, no makĩhota gũthondeka alliance nĩgetha mahote kwaranĩria. Ũguo NCCK yathondekirwo nĩgetha andũ mahote kunanĩra njũng'wa na kwaria, nĩgetha mahote kũrehe mathibitarĩ thĩinĩ wa Kenya, kũrehe macukuru na kũrehe kiugo kĩa Ngai. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoretwo twĩ na ũrũmwe na tũkongerera makanitha, tũgĩcenjia rĩtwa kuma Alliance of Churches, tondũ nĩwaririkana 1926 nĩguo gwathondekirwo macukuru, thirikari ĩgĩkorwo nĩ gĩthomo nĩ kĩnenehete na Africans no nginya mathiĩ secondary school, no gũtiarĩ na cukuru cia andũ airũ gũthiĩ secondary. Rĩu makanitha makĩnyitana magĩthondeka alliance kuma 1920, 22, 26, na alliance ĩkĩrĩ oho na nĩ thomithĩtie andũ aingĩ mũno. Na o rũmwe noguo, no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩna makanitha 32. Rĩu nĩ makanitha ma Anglican, ma Methodist, ma PCA na marĩa mangĩ mothe, na tũmacokanagĩria mothe nĩgetha tũhote kwaranĩria. Na nĩkĩo rĩu twĩ hamwe nĩgetha tũcokanĩrie kanitha, no tũtingĩhota gũcokanĩria kanitha tũtarehete andũ a Kenya hamwe nĩgetha marie kĩmwe, mamenye atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ ona mũndũ ũmwe ona ũmwe wĩ gũkũ Kenya na mahĩtia. Ũguo no nginya tũhote gũikara ta nyũmba ĩmwe. Mwĩ bũrũri wothe? Ĩĩ, twĩ bũrũri wothe. Na nĩ tũkoragwo na kamĩtii thĩinĩ wa kaunti ciothe. Nĩ tũrĩ no Mandera na Garissa na Wajir, kũu nokuo tũtarĩ kamĩtii. Thank you. O toguo ndauga tũragĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩaria cia bũrũri. O toguo woiga bũrũri ũyũ nĩ witũ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩta mũciĩ, gũkũ kũngĩthũka no ithuĩ tũngĩthũkĩrwo. Koguo reke twambĩrĩrie na kwĩyũria kĩũria gĩa bata. Mũkĩrora harĩa mũikarĩte mwĩ ta kanitha, bũrũri ũhana atĩa? Ithuĩ ta kanitha nĩ tũkoretwo tũkĩrora na nĩ twacemanĩtie mweri-inĩ wa 7 nĩgetha twarĩrĩrie harĩa kanitha ũrĩ na harĩa bũrũri ũrĩ. Nĩ twarorire mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgacĩru wa bũrũri, ũhoro wa maendeleo, ũhoro wa thayũ, ũhoro wa ũteti na ũhoro wa ũrĩa andũ mararanĩria thĩinĩ wa bũrũri. Na nĩ twaiguire atongoria kanitha nĩ twarutire statement, na statement ĩyo yaugire bũrũri ndũikarĩte wega. Tondũ twarora ateti, tũrathikĩrĩria ũrĩa marauga, mĩario ĩrĩa mararuta ti mĩario ya gũcokanĩrĩria, nĩ mĩario ya kũhurunja. Wathikĩrĩria okorwo nĩ ateti thĩinĩ wa thirikari, nĩ mararanĩria, nĩ mararumana, nĩ marahũra gĩthũri handũ ha kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ a Kenya. Warora nĩ ateti ona arĩa me mwena wa upinzani kana minority, onao noguo mararia. Nĩ kwĩhũra gĩthũri, nĩ kũrumana, nĩ kũheana threats. Na tũkona atĩ bũrũri ndũngĩakwo na ũikare wega ũhana ũguo. Na tũkĩũria atĩ nĩ wega andũ makorwo na gĩikaro, andũ maunanĩre njũng'wa, andũ maranĩrie, nĩgetha mĩakio ĩyo ĩkoretwo ĩgĩakio, ĩhorio, nĩgetha bũrũri wa Kenya ũcoke gũtuĩka wa kũgacĩra. Wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ maikaranĩtie. Tondũ nĩ ũrona atĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahotaga gũthiĩ cukuru, magethomithia. Aciari nĩ marahotaga gũthomithia ciana. No rĩu thirikari nĩ yeheretie support ĩrĩa yarĩ ya capitation. Okorwo nĩ mwana waku wĩ university, funding ya university ĩgacenjio, na andũ matihotete gũkorwo matarĩirio mĩtaratara ĩyo ya thirikari. Na ĩkarehe ngahĩha mũno, na ĩkarehe nginya protest iria tũkoretwo tũkĩona. Wathiĩ mwena wa health naguo o taguo. Ũkona atĩ mwana arwara, andũ nĩ mararemwo nĩ kũmũtwara thibitarĩ. Na ona atwarwo thibitarĩ nĩ kũragĩa na mathĩna maingĩ tondũ ũrĩa andũ marĩhaga NHIF, ũkarĩha 300 kana 4 kana 5 mweri, rĩu nĩ ciongererekete igakinya hakuhĩ 1000. Ũkona maũndũ macio mothe andũ matihotete gũkorwo magĩtarĩrio. Nĩ tuge mĩtaratara ya thirikari no nginya ĩgaikara ĩgĩcenjagia. No nĩ kwagĩrĩire gũgakoragwo atĩ mĩtaratara ĩyo nĩ ĩratarĩrio andũ, na nĩgetha ĩhote kũnyihanyihia ruo rũrĩa twathikĩrĩria andũ arĩa tũratongoria. Na ũguo nĩguo NCCK twathikĩrĩirie, na tũkĩona nĩ wega gũkorwo na gĩikaro nĩgetha thirikari ĩhote gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩreka, maũndũ marĩa maracenjia na marĩa marathiĩ na mbere. Okorwo nĩ support iria ciaheagwo arĩmi, tũrore cikarĩte atĩa. Okorwo nĩ support ĩrĩa yaheagwo akũrũ, ndĩkae kũnyihanyihio. Okorwo nĩ walemavu marorwo, tondũ andũ maga kũrorwo na andũ macokanĩrio na kwĩrĩrwo maũndũ marĩa merĩirwo. Kwĩna gap nene mũno ya maũndũ marĩa merĩirwo na marĩa marekwo. Rĩu gap ĩyo nĩyo ĩrarehe thĩna. Kiuchumi mwarora tondũ nĩ wagweta maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tũgũka handũ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, tũgũka maũndũ ma gĩthomo. Kiuchumi mwarora mbeca mũhuko, mwarora cirika maũndũ ũrĩa mahana ma bũrũri, bũrũri nĩ kwagĩra wagĩrĩte kana maũndũ matiagĩrĩte? Kũringana na ũrĩa ahunjia matwĩrĩte mũcemanio ũcio twarĩ naguo nĩ atĩ uchumi nĩ ũthiĩte thĩ mũno. Tondũ andũ nginya kanitha maruta nĩ mathiĩte thĩ. Okorwo nĩ biacara cia andũ nĩ kũhingwo irahingwo. Okorwo nĩ biacara iria andũ mathiaga rũraya mũndũ akarehe indo gũkũ nĩ maremetwo tondũ wa magoti gũkorwo me igũrũ na ĩrĩa twĩtaga cost of living. Okorwo nĩ irio, irio ciĩna goro. Indo iria andũ mathiĩ supermarket kana nduka-inĩ, indo icio igakorwo ciĩna goro mũno. Na twarora ũguo tũkona atĩ policy kana mĩbango ĩrĩa thirikari ĩkĩrĩte nĩgetha gũsupport andũ na gũsupport economy igakorwo nĩ ĩcokete thĩ. Ĩyo nĩ feedback direct. Ĩyo nĩ feedback ya kuma kũrĩ andũ. Tondũ okorwo nĩ bataraitha, okorwo nĩ ndawa cia Cia ng'ombe, ndawa cia mbũri, ndawa cia andũ iria andũ marahũthĩra, input iria andũ mahũthagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, igakorwo ciothe nĩ ciĩkĩte atĩa, nĩ ciambatĩrĩte, na gũtironeka atĩ thirikari ĩna mũbango kana nĩ ĩrarĩria andũ nĩgetha tuone ũrĩa ngarama ĩno ĩngĩcokio thĩ. Okay. Hĩndĩ ĩyo andũ mamwaragĩria na makĩmũhe feedback, nĩ kaũndũ karĩkũ mwaigire ko nĩ karathiĩ wega? Ah, nĩ andũ ndũĩ maragia maũndũ marĩa matarathiĩ wega. Rĩu gũtirĩ gũtirĩ kaũndũ atĩ maugire atĩ karathiĩ wega. Ingĩririkana thaa ici, no ta rĩu okorwo nĩ thibitarĩ imwe, kũrĩ thibitarĩ imwe ciatũheaga feedback atĩ okorwo nĩ mathibitarĩ ma mission, he hĩndĩ twakoretwo na thĩna mũno. Gwakoragwo atĩ thibitarĩ, ta rĩu thibitarĩ ithuĩ tũkoragwo na thibitarĩ, makanitha maitũ makoragwo na thibitarĩ 365. 365, okay. Twanyitania na Catholic igakinya 1200. Thibitarĩ icio ciarĩ na mbeca nyingĩ mũno matarĩhĩtwo nĩ NHIF, na ingĩ itarĩhĩtwo nĩ SHA. No rĩu mũcemanio ũcio nĩ twaheirwo riboti atĩ SHA nĩ yambĩrĩirie kũrĩha. Na ona iria ciarĩ cia NHIF imwe nĩ ndĩhe, no ti ciothe. Ũguo ngarama ĩyo nĩ ĩthiĩte ĩgĩcokaga na thĩ, nĩgetha andũ makahota kũheo support nĩ mission hospitals, tondũ icio nĩcio iheanaga 40% ya health services Kenya. Ũguo kau nĩ kaũndũ kangĩrwo nĩ kega. Okay. So waiga nĩ mweciririe bũrũri ndũngĩthiĩ ũguo andũ matekwaranĩria. Ũkiuga andũ kunanĩra njũng'wa na andũ kwaranĩria, ta tũtarĩrie ũroiga atĩa, tondũ nĩ gũkoretwo gũkĩrwo gũkorwo na kĩrĩa kĩretwo conclave, tiga gũkorwo na mĩario. Ndiũĩ ka mũkiuga ũhoro wa mĩario mũraria ũhoro wa kĩndũ ta kĩu. Kenya ĩtũrĩtio nĩ mĩario. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya 1960 nĩ kwarĩ na Lancaster Conference, ĩrĩa yarĩirie ũhoro wa independence kana uhuru kũrĩa Rũraya, na kũu nĩkuo katiba yandĩkĩirwo ĩrĩa yarĩ ho ya 1963. Mĩario ĩkoretwo ĩgĩteithia, tondũ ũngĩrora 1992 rĩrĩa NCCK na mashirika marĩa mangĩ maugire tũtikwenda kĩama kĩmwe, nĩ kwagire na mĩario, na andũ maria nĩ kũiguithania maiguithanagia, na gũkĩgĩa nginya na mĩario ya Bomas nĩgetha tũhote gwĩka atĩa, kweheria katiba ĩno ya mũkoroni, tũthondeke katiba ĩngĩ njerũ. Na nĩ mũĩ Bomas ũrĩa yathire, ĩkĩarĩrĩrio mĩeri mĩingĩ, na mũico kabitha tũkĩgĩa na katiba ĩrĩa twĩthondekeire ithuĩ ene. O ica ikuhĩ 2007 rĩrĩa kwarĩ na mbara na ngahĩha ya gĩthurano gĩa 2007, andũ no maikarire thĩ makĩaria, tũgĩtongorio nĩ mũthuri wetagwo Kofi Annan. Andũ makĩaria, makĩona ũrĩa mangĩthondeka government of national unity na ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere. Kahinda-inĩ gaka nĩ gũkoretwo na ngucanio mũno ya gatagatĩ wa Kenya, Kenyans na thirikari, na twarora tũkona maũndũ marĩa marorio nĩ kwanja mũno nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ maũndũ tũngĩikara thĩ twarie na tũiguithanĩrie. Ũhoro wa mbere, ũhoro wa corruption, nĩ marauga atĩ ũhoro wa kũiya mbeca cia mũingĩ kana indo cia mũingĩ nĩ wagĩrĩirwo ũthire, na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũikara bũrũri andũ maraiya mbeca cia bũrũri, makaiya magoti, andũ magatigwo matarĩ na mbeca mũhuko. Ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũikarĩrwo thĩ nĩgetha andũ mauge atĩrĩrĩ, ũũ tũtikwenda, na nĩ maugĩte ũguo. Okorwo nĩ ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate na kũragwo, ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũkanĩtio thĩinĩ wa katiba na watho-inĩ. Ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũikarwo thĩ ta agenda warĩrĩrio. Ũguo ithuĩ nĩ tũrona atĩ nĩ wega mũno andũ marie to gũkũ Nairobi, nginya kũrĩa macinani. Okay. Mĩario ĩngĩkorwo thirikari kana tuge ateti, kanitha? Tũngĩenda mĩario ĩrehe kanitha, ĩrehe civil society, ĩrehe agency cia thirikari, okorwo nĩ borithi, judiciary, parliament na arĩa angĩ, ĩrehe okorwo nĩ andũ a private sector, ĩrehe andũ a media, andũ othe bũrũri wa Kenya harĩa marũma. Ona andũ a kawaida moke marute mawoni mao, tondũ o mũndũ wothe ena woni wake. Tondũ thĩinĩ wa article 1, na nĩho ithuĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mĩario ĩno, ĩkorwo ĩ under article 1, tondũ article 1 ya katiba yugaga atĩa? Yugaga atĩ ithuothe twĩna hi twĩna Hinya hinya kana wa iria mũingĩ. Twĩtaga na gĩthũngũ sovereignty. Ithuĩ nĩ ithuĩ sovereign. Ũguo tũngĩcemania twarie ũhoro wa bũrũri, ũguo noguo tũngĩcokia rũĩ mũkaro, na noguo tũngĩcokia bũrũri harĩa wagĩrĩire. Nĩ ũgwĩciria Na ũgĩe na thayũ. Mĩario no ĩgĩe umithio oro rĩu tũrarĩ na mĩario ya NADCO? Mĩario ya NADCO Ona riboti ũyũ. Mĩario ya NADCO yarĩ mĩega, no nĩ twaugire mĩario ĩyo ndĩahotire gũthiĩ kũrĩa macinani nĩgetha andũ mauge atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma marũrũngane. Tũraririkana kwarĩ na mĩrũrũngano ya 2023 ya cost of living. Andũ a Kenya matiahotire gũthiĩ Bomas, nĩ ahanyũkirio mũno. Mĩario ndĩhanyũkagio, na tũgĩthiĩ ona ithuĩ Bomas na tũkiuga mĩario ĩno rĩ, ndĩagĩrĩirwo kũrĩkĩra kũ gũkũ. Ithuĩ nĩ tũĩ makanitha maitũ makoragwo icagi-inĩ, twarai mĩario ĩno kũ icagi-inĩ, no gũtiahotekire ũguo. Ngwĩciria hau nĩho harĩ na thĩna mũno wa NADCO, na nĩkĩo ũrona nginya kũ implement NADCO nĩ kwaremi kwaremire. No Gatonyi, no tũcoke na thutha tuge atĩrĩrĩ, nĩ twarĩ na TJRC, Truth and Justice and Reconciliation Commission. Onayo riboti yayo ĩrĩ o kũ, ĩrĩ o shelf-inĩ. No tũtiagĩrĩirwo kũnoga nĩ kwaria. Twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩgiragia mĩario yario na andũ maiguithanĩrio ũndũ, maũndũ marĩa maiguithanĩrio makahinga? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno twagĩrĩirwo gũkorwo nakĩo, na tũrie na twĩyũrie nĩkĩĩ tũngĩka ithuĩ ithuothe ta Kenyans nĩgetha maũndũ macio twaria makahinga. Okay. He mũndũ ũratwĩrorera na mũndũ ũratũthikĩrĩria na nĩ ararigwo tũgũcemania atĩa twarie atĩ tũtige kũiya. Watho wa kũiya wĩkuo. Tũgũcemania atĩa twarie atĩ nĩgetha andũ matige kũragwo? Gatiba ya bũrũri yugĩte nĩ kĩhoto kĩa mũndũ gũikara bũrũri wake atekũragwo. Tũracemania kwarĩrĩria still maũndũ me watho-inĩ. Ndũkuona gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte kũgĩe na impunity, tondũ handũ ha kũrũmĩrĩra watho tayari ũrĩa wĩho, andũ mareka maũndũ macio, no tũgacoka tuga reke tũcemanie twarie nĩgetha mĩici ĩtige kũiya? Itũra rĩa kwanyu kũngĩgĩa kũngĩiywo mbũri, itũra rĩa kwanyu gũkorwo o mũthenya mbũri ĩkaiywo, o mũthenya mbũri ĩkaiywo, o mũthenya mbũri ĩkaiywo, kana mũndũ akahũrwo akĩinũka, ũndũ ũrĩa cibũ ekaga wa mbere nĩ gwĩta andũ a itũra rĩu, ũrĩa twĩtaga baratha. Magaikara thĩ makorania atĩrĩrĩ, nũ nao mũhũre, mahũrĩirwo rĩ, na nũ tũra suspect kana tũrecirĩria, nũ tũrecirĩria nĩwe ũraruta wĩra ũyũ. Andũ makorwo moĩ, tondũ andũ arĩa mareka wĩra ũcio no ciana ci no andũ aitũ, ya ti andũ maumĩte bũrũri ũngĩ. Na thutha wa baratha ĩyo nĩguo andũ maugaga atĩrĩrĩ, nĩ makinya marĩkũ tũkuoya. Ũguo na ithuĩ andũ a kanitha tũrarora tũkona atĩrĩrĩ, bũrũri no tũkorwo twĩna mathĩna marĩa twĩnamo, nĩ mathĩna ma kawaida, ũhoro wa ũici wa indo cia mũingĩ, ũhoro wa andũ kũragwo, ũhoro wa gũkorwo atĩ okorwo nĩ gĩthomo gĩtiraheo mbeca ciĩkũigana, tondũ nĩ ũraiguire nginya CS wa Treasury akiuga capitation nĩ ĩkũnyihio. Maũndũ macio rĩ, matiagĩrĩirwo kwanagĩrĩrwo TV-inĩ, nĩ andũ magaikara thĩ makorania atĩrĩrĩ, twanyihia mbeca iria tũraheaga macukuru rĩ, nĩ atĩa kũngĩthiĩ? Ũguo ithuĩ ta kanitha tũtingĩona kĩndũ kĩngĩgiria andũ maikare thĩ, tondũ angĩkorwo nginya gĩcagi-inĩ tũikaraga thĩ, ona nyũmba gwaku kũngĩkorwo kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere, rĩngĩ ciana ciaku nĩ iroka cicereirwo mũno, kana nĩ mwĩna thĩna na neighbor waku, andũ nĩ gũikara thĩ maikaraga makorania, tondũ kaingĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo Kenya nĩ communication. Tũgakorwo atĩ we ũrauga ũndũ na niĩ ndiranyita ũrĩa wauga, nawe ũkauga ũndũ na niĩ ndiranyita. Na rĩu kwanja mbeũ njĩthĩ marauga atĩrĩrĩ, tũtirathikĩrĩrio, gũtirĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria. Rĩu ona twacemania na mbeũ njĩthĩ maratũria atĩrĩ, kaĩ twaragia na ruga andũ matahotaga gwĩka atĩa, ku understand? Nĩ atĩa tũngĩaria nĩgetha mahote gũtũigua? Ũguo nĩ wega andũ marie na tũtiagĩrĩirwo kũnoga nĩ mĩario na kwaria. Ti thirikari ĩratwĩra twarie, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrera tũreĩra atĩrĩrĩ, no nginya tũikare thĩ twa tondũ karĩko karĩa twarĩ nako mbere nĩ geke atĩa, nĩ gaturumĩte ihiga. Rĩu no nginya twambĩrĩrie gwetha njĩra njerũ ya gwetha ũrĩa thayũ na ũgacĩru wa bũrũri ũngĩoneka. Nĩguo ona Ngai nĩ oigaga ũkai tũcire. Ĩĩ, ũkai tũcire ona angĩkorwo mehia manyu nĩ matune ta mĩri ya gakarakũ. Ũkai tũcire. No tũkĩaria ũhoro wa mĩario ĩno, nĩ mũraria ũhoro wa ihoto cia andũ ta arĩa mageretwo ngero, tondũ mĩario ya kũhonia bũrũri nĩ mĩega, Reverend Canon, no tũkĩaria ũhoro ũcio wa mĩario, inyuĩ mwĩ ta kanitha mũraria atĩa ũhoro wa andũ aya mageretwo ngero, arĩa ciana ciao inyitĩtwo mĩgwate, arĩa moragĩtwo mwendia wa mask kaĩkorwo hĩndĩ ya maandamano akarathwo, na andũ angĩ mwana warathirwo nyũmba akĩrorera TV, acio mũramaiga ha ona tũkĩaragia? Acio nao no tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wao, na nĩ tũkoretwo tũgĩthondeka ũmenye andũ makua, ithuĩ ta andũ a kanitha no ithuĩ tũthiaga kũmathika. Ũguo ũndũ wa mbere nĩ kũhoera bamĩrĩ ciao, kũmahe rambirambi, na hũthĩre kamweke gaka kuga atĩ ithuĩ ta NCCK nĩ tũheanĩte rambirambi citũ kũrĩ andũ arĩa othe ciana ciao ciũragĩtwo nĩ borithi kana ikoragwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo, na arĩa othe me mathibitarĩ nĩ tũramahoera matuĩke a kũhona narua na nĩgetha macoke bamĩrĩ-inĩ ciao. Wa kerĩ nĩ tũrauga atĩ andũ arĩa othe moragĩtwo na kũrathwo nĩ magĩrĩirwo bamĩrĩ ciao ciheo ĩrĩa twĩtaga reparation kana compensation. Na nĩ tũkoretwo tũkiuga na tũkĩaria ũguo mũno. Ona gũtuĩka atĩ mwana waku kũragwo, ona ũngĩheo mbeca cigana ndangĩcoka muoyo. No thirikari ĩngĩoya mweke ũcio wa kuga nĩ twamahe pole na maheo support kana mbeca iria ingĩmateithia, no ũhote gũteithia. No no nginya tũthiĩ na mbere na kũria atĩrĩrĩ, ciana iria ingĩ ciĩ muoyo rĩ, atĩ nacio itigeke atĩa, itikae kũragwo, na nĩgetha ona aya makuĩrwo nĩ mwana wao rĩ, makaiguaga atĩ nĩ mararirikanwo atĩ mwana wao ndakuire burĩ. Na ningĩ mũndũ mũciari endaga kũmenya atĩrĩ, mwana wakwa oragĩirwo kĩ, nĩ kĩ gĩatũmire, the truth, tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga the truth will set you free. Ũguo nĩ wega mĩario ĩkorwo ĩho nĩgetha kũmenyeke, na nĩguo tũrenda nginya judiciary na magoti mahote macira maya mothe maretwo thĩinĩ wa judiciary mbere ya magoti matuĩke ma kũrĩka, na nĩgetha borithi arĩa othe moraganire nao meke atĩa, mohwo kana maikio thĩinĩ, tondũ kũngĩaga kĩhoto, kĩhoto kĩragwo gĩkũyũ kiuga kĩhoto kiunaga ũta mũgete. Na nĩ wega kĩhoto gĩtuĩke atĩ nĩkĩo gĩgũtuĩka mũthingi wa bũrũri wa Kenya. Ũguo kĩhoto nĩkĩo kĩa bata mũno. Wa kerĩ compensation na reparation, na ningĩ rĩu gũkorwo atĩ andũ matigũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũragwo. Koguo mĩario ĩrĩa mũrendekithia nĩ model hana ya TJRC kana ũma, kĩhoto, ũrekanĩri? Ĩĩ, nĩ ta TJRC, tondũ rĩmwe ona mũciari ona ndendaga mbeca, endaga kwĩrwo atĩrĩ, nĩ ithuĩ tworagire mwana waku, no tũtiendaga. It was not intended. Amwe ona marenda kwĩrwo makaheo tu apology. Mũndũ ũcio ageka atĩa? Na ithuĩ ta kanitha no tũteithie mũno, tondũ no tũhote gũthiĩ bamĩrĩ-inĩ ici na kwaria na borithi na thirikari nĩgetha tũcoke gwĩka atĩa, gũcokia bũrũri ndundu. No tũtingĩka ũguo andũ magĩkorwo atĩ no maroragwo, andũ no angĩkorwo atĩ no mareka atĩa, no maranyitwo mĩgwate. No uge mũgambo wanyu nĩ ũkoretwo ũkĩiguĩka wega biũ na wĩna kayũ kanene ga gũkũmithia ciĩko ici, no uge ũguo? Ĩĩ, nĩ tũkoretwo tũgĩkũmithia kuma o rĩrĩa ciambĩrĩirie, na tũkiuga gĩkĩ ti kĩhoto, na ũyũ ti ũngai, na tũkauga atĩ ciĩko icio nĩ ciĩko njũru Na nĩ ciĩko ciagĩrĩirwo kũraniwa nĩ andũ othe. Okay. Nĩ tũgũka ndeto ya Gen Z baadaye. Reke tũke rĩu kanitha, tondũ kanitha nĩ yahũthĩkire mũno hĩndĩ ya campaigns ya 2022. Actually nĩ ya almost kũhũthĩka ta jukwaa ya gĩsiasa. Maũndũ maingĩ ona ciĩranĩro icio ũroiga itiahingiri, itarĩ irahinga, ciaheanagĩrwo nyingĩ kanitha-inĩ kana magongona-inĩ ma gĩkanitha. In retrospect, mũgĩcokia maitho na thutha, mwĩta kanitha, mwarora ũrĩa kwahanaga 2022 na ũrĩa kanitha yahanire jukwaa ya gĩsiasa, nĩ mũkinya handũ mũkarora, mwacokia maitho na thutha, mũgeciria kanitha nĩ ĩngĩarĩ na itemi rĩegega? Nĩ tuge andũ a Kenya nĩ monire kanitha ĩkiumĩra na njĩra nene thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2022 gũkĩra ũrĩa kanitha ĩrĩa yaumĩra mbere-inĩ ĩyo. No tuge ti kanitha ciothe ciarĩ mstari wa mbere ũhoro wa siasa, tondũ kanitha thĩinĩ wa Kenya ĩkoretwo ĩtegũ support kana kũ oppose. Ĩkũnyita kũnyita mbaru kana gwĩka atĩa, kũ oppose gwĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Yani Gũbinga. Kũbinga. Na ithuĩ ta NCCK, ũcio nĩguo warĩ mũsimamo witũ, atĩ ciama ciothe kana candidate yothe warũgama, tũtingĩmũbinga na tũtingĩmũnyita mbaru. Ĩ ũrĩa andũ manyitaga mbaru na kũmwĩkĩra campaign, kũmwethera andũ a kũmũikĩria kura, maũndũ ta macio. No kũrĩ makanitha mekire No, no ũguo. Nĩguo kwarĩ Kũrĩ 2022, Reverend Kano. 2022 rĩ, nĩ ndĩroka hau. 2022 kwĩ makanitha maumĩrire, makiumĩra biũ, ona inanda iria mahũthagĩra kũgoca Ngai cikĩambĩrĩria kũhũthĩrwo. Ona tweragwo kwĩna candidate wa kanitha. Ĩĩ, wa kanitha na candidate wa Ngai. Maũndũ macio mothe ĩkorwo ĩ propaganda. Na ithuĩ nĩ twaumĩrire na tũkiuga ũguo kũrekĩka ti wega. Na tũkĩruta guidelines, tũkĩra makanitha maitũ mothe atĩrĩrĩ, mũndũ wa siasa oka kanitha kwanyu rĩ, onake no oka kũhoya Ngai, no oka kũhoya Ngai, ndagae gũtuĩka atĩ we nĩwe ekũheo gĩtĩ harĩa mbere na aheo kamero arĩrie andũ kuma kanitha-inĩ. Reke arĩrie andũ thutha wa kanitha na kũu nja, no ti thĩinĩ wa tondũ kanitha nĩ kĩgongona, na kĩgongona andũ arĩa mokĩte kũu mokĩte kũho mokĩte kũhoya Ngai, o ta mũteti ũyũ. Okorwo nĩ mbeca marehe, nĩ tuonire mbeca ikĩhũthĩrwo mũno kũhakana na kũgũra voters thĩinĩ wa makanitha, na tũkiuga ũguo ti wega. Tũkiuga nĩ wega okorwo mũndũ nĩ oka na mũhothi, mũhothi mũndũ aikagia, agaikia kĩ harĩa mbeca iraikio kana mũhothi ũraikio, no ti kwanĩrĩrwo, tondũ tũtianagĩrĩra mũhothi wa andũ othe. Ona rĩrĩa wathiĩ kanitha, mũhothi waku ndwanagĩrĩrwo. Tũkiuga ũhoro wa Karĩko kwanĩrĩra gakwa na Ngai. Ĩ, karĩko gaku na Ngai, tondũ na kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga atĩ waheana kĩndũ rĩ, ndũkaheane ta Afarisai arĩa mathiaga kwanĩrĩra kĩrĩa mahea. Ũgathiĩ ũkaheana na guoko kwa ũmotho gũtikamenye kũrĩa kĩrĩa guoko kwa ũrĩo kwaheana. Ũguo nĩ twaheanĩte guidelines icio. No rĩu ona tũheanĩte mũkana ũcio, kwĩ makanitha maingĩ mũno matarĩ thĩinĩ wa NCCK na nĩ mahotire gwĩka campaign mũno, na nĩkĩo tũrona atĩ ona kahinda-inĩ gaka ona andũ a Kenya nĩ marambĩrĩria kwĩyũria kanitha ĩ mwena ũrĩkũ, tondũ nĩ inyuĩ mwanyitanĩire na kĩ na thirikari na andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari. No hamwe na ũguo rĩ, nĩ tuge atĩ andũ acio mekire ũguo nĩ magĩkire ũguo na makĩma support. No rĩrĩa bei ya haica, onayo no ĩrahaica kwa ciana ciao, ciathiĩ thibitarĩ itirona kĩ, itirona ndawa. Ũguo policies iria thirikari ĩrarehe thaa ici rĩ, nĩ ikoretwo ikĩ affect andũ othe, nginya arĩa masupportire na arĩa matasupportire. Ũguo thaa ici ti thaa cia kuga ĩhĩ inyuĩ kanitha kirai atĩ nĩ mwasupportire kĩama gĩkĩ kana kĩrĩa. Kahinda-inĩ gaka nĩ gakũũria atĩrĩrĩ, bũrũri witũ rĩ, nĩ atĩa tũngĩrehe ũiguithanio na ũrũmwe, na nĩ atĩa tũngĩrehe maendeleo, na nĩ atĩa tũngĩhota atĩ policy iria kana program iria thirikari ĩrarun ikorwo nĩ cia kũrehe thayũ na kũrehe ũgacĩru wa bũrũri. Angĩkorwo kaũndũ kau nĩ gekĩkire 2022, mũreka atĩa mwĩta mũngano wa makanitha gũtigĩrĩra 2027 hihi nĩ mweka maũndũ tofauti? Nĩ tũra twĩna mĩcemanio mĩingĩ mũno tũreka thĩinĩ wa makanitha-inĩ, tũkorania kĩũria kĩũria kĩu woria. Nĩ twasupportire andũ aya, no andũ aya nĩ macokire magĩka atĩa? Magĩtũtirika. Nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha hĩndĩ ĩno ĩngĩ gũtikanagĩe maũndũ ta macio? Wa mbere nĩ gwĩka civic education kana kuelimisha andũ nĩgetha mahote kũmenya atĩ ũyũ nĩ mũteti mwega, ũyũ nĩ mũtongoria mwega, na kũmenya atĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũtongoria nĩ ũrĩa wĩna maadili mega kana wĩna integrity, mũndũ waragia ma, mũndũ wĩna track record na maũndũ mangĩ ta macio, tondũ andũ ndũĩ no magagĩthura. Nĩguo. Tondũ na kanitha ndĩrĩ kura, andũ mũndũ akoragwo na kura yake kĩ mũhuko. Ona hĩndĩ ĩno andũ marerwo maikie kura, maikĩrie mwena ũyũ rĩ, no ũrĩa mũndũ agĩthaithagwo. Wa kerĩ, nĩ tũrenda mũno atĩ makanitha meherie thĩinĩ wa siasa, kwanja anene a makanitha matikae kuga atĩ ithuĩ tũra support mũndũ ũyũ kana mũndũ ũyũ ũngĩ. Reke andũ meke atĩa? Makorwo me neutral. Andũ makorwo me neutral. Tondũ okorwo nĩ mũndũ wa mũteti wa siasa oka kanitha gwaku, ũgwĩka atĩa? No kũmũhoera ũkũmũhoera na aume inũke, no ndakaheo kĩ kamero arĩrie na kũu nja. Na nĩ wonete makanitha maitũ magĩka ũguo, na nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa Catholic na Anglicans na makanitha marĩa mangĩ ta PCA na marĩa mangĩ, nĩ makoretwo makĩeheria ũteti thĩinĩ wa makanitha. Wa gatatũ nĩ tuge atĩ andũ nĩ mathomete, andũ nĩ mekunyĩte moni, ũrĩa tugaga andũ nĩ mekunyĩte moni, na nĩ tũreciria atĩ andũ magĩthurana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, andũ a Kenya generally mendete gũthura ateti arĩa mathuragwo nĩ arĩa maiyĩte mũno na arĩa maheanaga mbeca nyingĩ mũno na arĩa makoragwo mena ũteti wa ũmaramari, wa kwaria kũrumana na gũkorwo mũndũ e violent. Na andũ acio nĩo makoretwo marĩ aingĩ mũno magĩthurwo. Na nĩ tũroria Kenyans mecokie ndundu, meurie atĩrĩrĩ, rĩrĩa wathura mũndũ tondũ nĩ akũhe ciringi 50 rĩ, nĩ wendia kĩ? Nĩ wendia bũrũri, nĩ wendia future yaku. Na ĩyo civic education nĩyo tũrona atĩ twĩna role nene mũno ta makanitha tondũ democracy nĩ yokire, athuri andũ mathuragwo nĩ andũ, na gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ kwĩra mũndũ ũrĩa gũthurana, no ũmwĩre atĩrĩ, ũgĩthurana rĩ, wĩcirie wathira mũndũ ũkoragwo atĩ we nĩ mũmaramari rĩ, egũgũtongoria na njĩra ĩrĩkũ? Kĩũria kĩu nĩkĩo tũrenda andũ makorwo makĩũria, tondũ at the end of the day mũndũ agathiĩ polling station na mbuthi nĩ arĩ wi athure mũndũ. Mũndũ ũcio akamũthura tondũ nĩ aramũheire mbeca ĩ, kana akamũthura tondũ no amũtongorie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ andũ aingĩ arĩa ega ti aici na matirĩ na mbeca cia gũthiĩ makĩka Makĩheana. Makĩheanaga kana kũrehe cia harambĩ thĩinĩ wa makanitha kana kũrĩa kũngĩ. Na rĩu andũ acio nĩo matigagwo magakorwo atĩ matinaheo itĩ, no bũrũri rĩ, andũ no marenda bũrũri ũthiĩ na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩenda bũrũri ũthiĩ na mbere na ithuĩ tũrathura mĩkora nĩgetha ĩtuĩke ya gũtũtongoria. Sure. No Reverend Canon, waria ũhoro wa mĩhothi nĩ ĩratigithĩtio, rĩu nĩ ĩcokete, na ti mĩhothi ya mbeca nini, rĩu nĩ tũraigua millions ikĩre twarwo kanitha-inĩ, na ahunjia o arĩa mũkoragwo mwĩ ndundu na ngwatanĩro no amwe maramũkĩra mĩhothi ĩno. Ũndũ ũyũ ũroiga nĩ mwega mũno, no nĩ ũrona ko gũkinyanĩra angĩkorwo ahunjia na atongoria a kanitha tayari even now no maramũkĩra mĩhothi. Amwe tũramoririe maroiga ona twaga kuoya mbeca ici nĩ mbeca citũ, reke tũcokerio guoko. Angĩ makoiga no irĩrĩrwo handũ hangĩ, reke kanitha onayo yambe ĩcokerie ngatho. Ũndũ ũcio gũkinyanĩra atĩa angĩkorwo ahunjia no maramũkĩra mĩhothi na nĩ kaũndũ karakĩoneka? Nĩ tuge mũndũ wothe ũthiaga kanitha-inĩ athiaga na mũhothi, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte atĩ ndũgathiĩ mbere ya Ngai moko matheri. No ũrĩa ithuĩ tũrauga atĩ mũhothi ũcio woka rĩ, nĩ atĩa ũngĩamũkĩrwo, na tũkauga atĩ tũrũmĩrĩre ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga, guoko gwaku kwa ũrĩo gũtikamenya ũrĩa kwa ũmotho kũreka, mbeca icio ikamũkĩrwo. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa harambĩ, okorwo kwĩna mĩjengo rĩngĩ nĩ mũraka kanitha kana nĩ mũraka kĩrĩa kĩngĩ, harambĩ nĩ ciĩkagwo. Nĩ wega rĩrĩa mwa invite ateti, tondũ thĩinĩ wa mawatho maitũ rĩ, nĩ maugĩte atĩ mũteti ndakaheane kĩ, ndakaheane mũhothi, tondũ Twĩ hakuhĩ na gĩthurano, I think. Ona ti all the time. He kamĩti yarĩ yanjĩtwo nĩ, I think, Koigi wa Mwere, ya ũhoro wa harambĩ. 2002, Kibaki, the first term ya Kibaki, na gũgĩtuĩka mĩhothi nĩ ĩrahũthĩrwo kũgũra kĩ, kũgũra voters na it's buying influence, na gũgĩthondekwo sheria, gũgĩtuĩka atĩ maharambĩ andũ, okorwo we wĩ state officer, ndũkae kũ participate kĩ harambĩ-inĩ. No watho ũcio ndũrũmagĩrĩrwo, na no tũrie mũno EACC na thirikari ĩrũmĩrĩre watho ũcio. Na ithuĩ ona harĩa ũngĩrora statement citũ nginya last year, no twaugire ũhoro wa maharambĩ macio, na tũgĩthiĩ tũkĩaria na ateti aingĩ mũno, tũkĩmera ũhoro wa kũrehaga mbeca kanitha na kũrehe mĩhothi ĩranĩrĩrwo, ũhoro ũcio tũtikwenda, na nĩkĩo wonire gũkĩanĩrĩrwo thĩinĩ wa makanitha maigana ũna atĩ tũtigũcoka gwĩka atĩa, gwĩka ũũ. No gũtikĩagaga andũ erĩ kana atatũ me bata wa mbeca. Na nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, Elisha akĩhonia Naaman, warĩ general wa kuma Syria, akĩrwo athiĩ thambe rũĩ-inĩ rwa Jordan, nĩ egũthira ma. Na rĩrĩa ahonire ekire atĩa? Athire akĩoya thahabu na betha iria anetwo nĩ mũthamaki, akĩrehera ũ? Mũndũ wa Ngai. Mũndũ wa Ngai akiuga ndegwĩka atĩa? Ndegũcioya. No servant yake kana mũtungatĩri wake ũmwe rĩ, akĩmarũmĩrĩra, akĩmera mũndũ wakwa, mũnene wakwa nĩ acenjia meciria ĩ, nengera indo. Akĩneo indo, etagwo Gehazi. Gehazi aneo indo icio rĩ, mangũ marĩa marĩ na Naaman macokereire ũ? Macokereire Gehazi. Ũguo ũguo nĩguo tũrera andũ atongoria makanitha, tondũ indo ici ciraheanwo thĩinĩ wa makanitha, nĩ tũĩ atĩ ti mĩcara ya andũ aya. Ateti matirĩ mĩcara mĩnene, na mbeca ici maheanaga ti mbeca ciao kũna, nĩ mbeca iria ciĩtwo thĩinĩ wa kĩ. Maheanĩte mbeca nyingĩ gũkĩra mũcara wao wa Ya gũkĩra full mũcara time. wao. Ũguo nĩ tũĩ mbeca ici nĩ mbeca ciĩna mangũ. Rĩu ateti arĩa maraneana nĩ maramenya ũguo. No twende kwĩra atungatĩri maririkane ũhoro wa Gehazi, matikae gũtuĩka Gehazi, na matikanyitwo nĩ mangũ ma Naaman. Okay, ndĩrerwo nĩ tũkwamba gũtithia o hanini tu, na nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na mĩario. O rĩngĩ tũranĩria na General Secretary wa mũngano wa makanitha ma NCCK, Reverend Canon Chris Kinyanjui. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũgũcoka thutha wa ndagĩka ĩmwe tu. Ũrerorera Kameme TV. Goso ne goso so. Jumamothi mweri 9 August. Kameme. Kameme kayo kamwige na Kameme TV.